Nene iria irathi na mbere kura miena itiganite ya mucii munene wa Nairobi icongiririe andu amwe guthama micini yao thutha wa gukorwo ni kiguo na mai ma giko. Itura-ini iria tena mwena wa Umoja nyumba nyingi cihurite mai ma giko thutha wa mitaro iria kuaga mai maya kumana na mbura nene. Aikari maugite thina uyu wihiriirie kumana na gutiganirio kwa motungata ma gute mai ma giko kuria moritie thirikari ya Nairobi na ruhonge rwa NEMA kumateithura kumana na ugwati uria umang'etheire. Aguku twina thina wa sewage muno. Sewage kwina kundu iblokete na ni raingira nyumba-ini cia andu na ni ratuma ukorwo kwina exposure ya mirimu mingi muno sana hari ciana citu. Na guku kwina muruki uraima sewage-ini kinya sewage yenyewe ni iragera thutha wa nyumba citu tondu he handu ihingeirwo kuma haria barabara-ini tondu mwena wa thutha wa nyumba citu ni gwake. Nituthiite gwa Kanjo na Kanjo ni mageragia guka na makahingura no tondu wa kuria kuhinge matihotaga kuhingura sewage-ini. Ingienda Kanjo irute wira wayo tondu nayo ni iramenya haria raini yayo ya sewage iri nigetha sewage itige kuhinga.